Nigikeno kia rumiriri ya gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru thutha wa igoti karu gukindira uhotani wake ta gavana wa Kirinyaga thiini wa githurano kia mwaka wa 2017. Jaji Isaac Lenaora atianirie cira uyu guku akiuga o mundu akue mutharaba wake hari kuriha hathara ya cira uyu uria uikarite miaka iri ungigatuithanio. The petition of appeal dated the 25th of January 2019 is hereby dismissed. Costs of the proceedings before the High Court, the Court of Appeal, and this court shall be borne by each party. Thegia yoguo Karua oneka kwaga kuiganirio ni itua riri akirekereria ndumiriri yake rurenda-ini rwa Twitter augite ndinona kihoto igoti-ini no rugendo no ruguthie na mbere. Mwena-ini wake gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru akiuga kihoto ni kirumirire ikiro-ini ciothe iria cira uyu wanagerera akiuria Karua aiganirio ni itua ria igoti. Mundu acinditwo ni gwitikira tikagira na gathi na mbere na kuruta wira kogu okorwo ni arenda kurutithania wira na ithu tutethia andu makirinyaga no sawa. Karua akoretwo akiuma igoti-ini rimwe o nginyagia riria ringi o cira wake ugiteanagirio igoti ria Kirogoya rigiteaniria cira uyu maita meri guku nario igoti ria gucokia cira riko rigika o ta uguo na muthia itua o ta riri igoti-ini ikaru. Wacheni tuombe. Na riu gutire undu ta nganja igoti ikaru riri gutuithania cira ni ria tuithania mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua agitigwo atari na wiki o tiga gwitikira itua ria igoti riria ni itua ria muthia. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.